Akĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga harĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Kianyaga kũrĩa athomagĩra, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte thirikari ndĩraguoyohio kana ĩkainainio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga Jumatatũ yũkĩte. Munini wa President augĩte mĩbango ya ũgitĩri nĩ mĩarĩre na arĩa marĩ na itanya rĩa kwagagia thayũ wa mũingĩ kana kũhithũkĩra biacara ciene nĩ makang'ethanĩrwo na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ maabitha a ũgitĩri. I want to assure the people of Kenya adequate arrangements have been made in accordance with the laws of Kenya to protect life and property on Monday. And we ask the people of Kenya to go about their business unhindered. Munini wa President atĩtĩrithĩtie mĩrũrũngano ĩno ĩrĩ na itanya tu rĩa kwagagia thirikari, ĩndĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na ihinda rĩa kwananga kuona wĩra wa kũrutĩra Kenya nĩ mũingĩ mũno. Tunataka kusema mumetuumiza kama nchi, mumepora mali ya nchi hii, mumeweka Kenya kwa CRB, mumetuachia debt ya 10 trillion. Hiyo yote mumetufanyia, tumenyamaza. Sasa munapanga ile kidogo tuko naye ya biashara, ati kupanga na Raila alete watu yake waharibu. After what you have done to us, is it fair? Is it fair? Is it fair? Raila Odinga na arũmĩrĩri ake morĩtio kũhe gĩtĩo Akenya arĩa matagakorwo mĩrũrũngano-inĩ, na ũguo gũtirĩ mĩhang'o ya o mũthenya yagĩrĩirwo nĩ kũrũgamio tondũ kũrĩ na mĩrũrũngano. President William Ruto na mimi sio watu ya kuuziwa uoga. Hata ukituuzia hatuwezi nunua. Anataka kufanya maandamano, hajue haki yake inaisha wakati ana interfere na yule ambaye anataka kuendelea na maisha yake bila kusumbuliwa. Muache kuchochea Wakenya. Allow this gentleman and our president to fix the economy that you made a mess of. And our president and this administration has a clear plan on how to revive and resuscitate the economy that you left in a deep hole. Rigathi Gachagua hamwe na arĩa mathomaga nao thukuru-inĩ wa imwana wa Kianyaga meranĩire kwambĩrĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere thukuru-inĩ ũcio nĩguo gũkiria ikĩro ciaguo mathomo-inĩ. Tafadhali naomba wanafunzi na principal na walimu munitie heshima, naomba tafadhali, nanyenyekea, please dignify me. Let the school that I went to be on the national map. Yeah. And it's only fair. I have put Kianyaga on the national map. Can you also put me in the national map? Ndio watu wanauliza hiyo shule iko na 10 plus ni gani? Hapo ndio Riggy G alisoma. Si mungependa namna hiyo? Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.